kihuruka no ni uri kimoria uretha handu kihuruka ndio tukagithina ne gakurubukanire gakurubuka andu 50 ri gatikiri gakurubuka andu na ni arume ni tukumoria mukumoria horoso oyo kirimo aya thank you wena riu tugithie maundu macio watwira Abere nto gutwara birabi citu tondu ni kiha kinena muno kuri andu ara marakuire na ni horo ugutumakia muno tondu nginya na ciana andu a cukuru aciari na andu aria angi ukagua mutino ucio ni ari mutino munene muno na ni tugukihoya guthie na mbere ngoro ciao na maundu maria mangi ona maundu maria marathie na mbere ona thirikari maundu maria ramerera tuge ni makumahingia tondu na kukwaria guku kunene gwa thirikari guka media-ini tondu kwahanika kiundu ni tumamenyerete muno ndio uguo tondu hindi heriga gukorwo na haha kirigiti he nyumba ya gwete hau na he mandamu agũrirwo na ciana ciake na twagithia tukimahurukia ni ari muruti wira wa haria Kiambu Star Track car dealers ni akirutaga wira mwega muno aria magitongoretio ni ng'ang'a tuge atiriri thirikari ya bururi na county ri tondu wa matangi ni agiukire ona ni ari wa mbere nginya kuruta kana karakari ho tondu ni okire nginya mathiko kura Kiambu ni mokire makiuga ni makurugama na muci ucio na mageria kumateithiria mo na kiria giothe kiendekanaga nginya maundu macio ma biru cia thirikari na kura kungiri county ni gwika atia no tugakinya nginya guthika muiritu ucio ri tutionire county ikite atia yukite handu andu no kwihangia tuithio tugicokanira ta kamati atwikaga atia andu makihothania bia maundu macio mothe makiagira muno kiria tumahutio horo ucio ri yes horo wa accident na hanikire kura rodianire ni rwagiria andu ingi muno tona andu a thirikari muno magiuka na makaria maundu maingi muno nginya CS wa barabara ni ariku na makakira andu maundu maingi muno ni nguria tondu andu acio ni andu mena kieha muno miciini yao kieha kinene muno na ugikorwo wita thirikari ni ukawirire andu acio undu ucio ni utika wa kuhinga watuike no undu ucio wa kwaria wa keri andu acio ingirona me barabara-ini makiendi indo ciao matirendia tondu wa kwenda marendia tondu wa mathina maria marikuo na andu ingi ona ndamathikiriria aria maragia nginya ma TV-ini wata guku muthingi ndio na makiaria ni andu mathomete muno no kuona maria okuria barabara-ini magika atia tondu no horo ucio turaria horo wa andu a youth tukwaga opportunity wagatatu ri accident hau ti hindi ciambiriria accident ni cia kuma hindi ya tene thirikari ciothe ciukaga cituraga ciaragia ona taru magukorwo maria karwano gacoke geke atia gathire nyingi mareria ringi kuoneka kiundu no ni tugukihoya muno na andu na aria makihoyaga muno bururi-ini makigeria gukihoya ukonu ukona macaitani kumwethi njigua kwe macaitani muibukaga barabara na maundu maria mangi ukoma makirikia tugi atiriri ti the high time na matigoke gutwira ni meke barabara yo ni thondekwo tuo nduo thoko ni yako mukiro ucio wa barabara uguo maruigaga na ndigakuira yagirwo korwo ikirika riu magire gutwira atiriri makiaria mieri yo engiri toka kuhingura ki toka kuhingura barabara na thoko niguo uhoro ucio wa mitino yo rikete tondu naguo mutino ri thoko ciikuo naguo mutino etagwo mutino ndio mutino etagwo mutino niki tondu ni mutino no igwaru wako ni kindu ngihota kugiriria no ikiatia no giririke haya thoko ciho ringi gigukorektio hanini na gwiciria ni muonete thoko ciakitwo modern ona niguo gatheti rauga which is very true ha ni gwitikaniria page 2 rauga atiriri one traders park on the roadside market days after crash tondu ni wauga ni matikwenda marakienda ni gwetha uboco wa ro muthenya no haha hawkers dance with the dead as modern markets remain idle ni no ngwire oma thoko iria thiaga tondu ni modern thoko ona ndungi prefer guthie thiini wa thoko yo tondu nao endia matire thoko-ini morite makenderia haha marenda gu target uyu urahituka riu makona ni hinya muno ringi thoko ino kumiingira riu ndiu kana ni muonete situation iteyo ndiu kana Kiambu ni kuri thoko mwakite no ukona including soko mjinga githati kitwo thoko hau is a modern Nyandarua yo kora mahaka-ini Nyandarua na Kiambu na Kiambu no woka ha mbere ni hori waya maragira miaro-ini na makaguthwo ni ngari muno akona makarati na manyeni na makunia manene
Ndiuka no yes. Oro suruki ko Ngokaga haridia. Yes. Andå icio a thoko nä tå mendete må no taåni ona ngä thiä guo ngorene na hau karä nä nyonaga må ndå å cio rä ti kä gå ta na onete handå ha gå thiä kå iya rä arute wä ra å cio rä u å horo wa thoko rä hihi ngwĩciria nĩ gũkwendwo andũ mathiĩ maedukĩtwo wega makĩririkanio mĩtino ĩyo ya bara na monio ũhoro wa gwĩka tondũ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathiĩ ndaiga indo ciakwa thoko nake ũngĩ nĩ athiĩ bara hangĩkorwo ũyũ e thoko na ũrĩa e bara rĩ nĩ wamenya ũrĩa wa bara nĩwe ũkũgũrĩrwo tondũ na ithuĩ a Kenya rĩ ona ithuĩ nĩ twathũkire tuthiaga kugura barabara-inĩ nginya tukahingaga bara koguo rĩ hau ona ho rĩ sheria ya maundu ma bara nĩ yagĩrĩirwo na kũrorwo andũ nginya ta ithuĩ arĩa marathiĩ kugura hau rĩ nĩ hakorwo na control atĩ ũgĩthiĩ kugura hau nĩ ũkũnyitwo nĩgetha andũ othe macoke na thoko-inĩ tondũ andũ 50 gũkua rĩ ti ũndũ mwega thĩinĩ wa bũrũri ona Kijambe ithe ndwahona harĩa hacinagwo mbembe na nĩ proper highway niĩ nĩ o ũrĩa thigari irehaga thĩna igatũnyitanyita bara nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ rĩ they also have to enhance that nĩgetha andũ aitũ onao safety rĩ na monio importance ya safety na ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga mathiĩ bara tondũ ta rĩu ithuĩ othe mũndũ othe wĩna ngari angiuga atĩrĩ ndĩgũragĩra bara ndĩthiaga thoko rĩ ona nĩ twamacokia thoko-inĩ koguo rĩ nĩ ũndũ ũkwenda wĩkĩrĩrwo generally harĩ bũrũri witũ twendĩũkĩtie andũ aya ngari arĩa maragũra magirio tondũ nĩ marĩ nona gũkũ taũni nĩ ndũngĩthiĩ ũpaki ngari harĩa hothe ũrenda koguo rĩ the same people mara implement maũndũ ta macio nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ mathoko-inĩ ta macio nĩgetha mahote ku enhance gũtũma andũ macoke thoko I think it is very important tondũ ikuũ ta icio ti njega no rĩu nĩ njũĩ mũndũ ta ũyũ arakira akarigwo atĩrĩrĩ ta rĩu wa hau Rondia nĩ akĩũria atĩrĩrĩ ndaga gũthiĩ thoko ndathiga gũthiĩ ciana na njaiguire mũtumia ũmwe akiuga tũikarire thikũ 2 nyũmba ndĩrona rĩu ciana nĩ ikũrarĩra reke thiĩ ngĩrute wĩra ũrĩa menyerete gwĩka atĩa koguo thirikari nĩ kwenderwo ũrĩa acio tondũ acio nĩo mama mboga ona mama mboga nĩ marakuire hau tondũ acio nĩo merirwo nĩ mekũrorwo maũndũ-inĩ mao koguo rĩ thirikari nĩ thiĩ na mbere na gwĩka atĩa na maediũkĩtwo ũhoro wa gwĩka atĩ na ithuĩ tũratũmĩra ngari rĩ reke tũtonyage thoko oko handũ hena thoko kana na harĩa hatakĩrĩ na thoko rĩ andũ magĩakĩrwo thoko ĩyo ta rĩu harĩa hau Nyandarua tũrarigwo ũhoro warĩ nĩ harĩ thoko njega mũno na niĩ ona ingĩgerera hau thiaga ngatonya thoko-inĩ ĩrĩkũ koguo rĩ tũgerie gũteithia andũ aitũ acio me bara monio tũrutaga wĩra ũyũ nĩgetha ona tũgĩtũre muoyo nĩ wa bata mũno koguo rĩrĩa ndathiĩ barabara-inĩ na nĩ ndĩramenya nĩ risk ti wega so twediũkĩtie andũ acio na thirikari ĩkĩmarore ũrĩa gũtarĩ na thoko rĩ nĩ mamakĩre thoko na magerie nginya gũthondeka nginya parking ũndũ andũ marĩũkaga makarũga makoya kĩrĩa maroya magathiĩ nĩguo nĩ ma akenya ndĩrona kũndũ kũingĩ kũrĩa gũthiaga na thoko ta ici na mbere ministry haha ya transport nĩ ma ĩbatiĩ tondũ harĩ mũtumia ũmwe ũratarĩria na akauga nĩ tũkĩoya barabara ĩyo ya gũthiĩ Tunaikuru ĩrĩa mũndũ wothe andũ aingĩ makĩgereire harĩ mũndũ rauga atĩ gwĩtwo Sobea and Mau Summit are some of the highway markets in Nakuru County. Even after more sub-county authorities banned vending alongside the highway, the hawkers are still in the business. You can imagine ũndũ ta ũyũ ona mĩrĩ ndĩrarĩkia ku identify ona tayari ahũri a biacara nĩ macokete harĩa harakorirwo hakĩhanĩka mũtino ũcio na ngathĩti ĩkauga nĩ mathĩna maingĩ mũno mahanĩkaga kũrĩa Karatina market ona kuo noguo barabara ĩyo ya Mũrang'a kũndũ kũingĩthiĩ Mombatha kũrĩa mũtitũ wa Ndei Tũngũrũ wendagĩrio barabara koguo nĩ maũndũ thoko yani rĩ nĩkĩo kũrerwo hawkers are dancing with the dead ũnĩ kuga wanĩrĩirie gĩkuũ ũguo wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ na rĩtwa nĩ very powerful thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ ma mĩkĩre ya maũndũ ona marĩtwa macio ndĩrĩguo ũkĩbata hau ma Soko Mjinga Anganako ngwĩciria rĩu nĩ tũkĩte page kaharati ndĩna thĩna no ndĩrĩguo rĩu Mjinga no igwa rĩu karĩtwa kauti kega harĩ cukuru ũngĩ wakona gũkũ mũkũrũ-inĩ wetagwo Kĩangoma makinyira handũ nginya magĩthiĩ makĩhoya na rĩtwa rĩu rĩkĩeherio nĩ tondũ naguo rĩ thukuru ũcio watũraga ũgomagwo na kuma macenjia rĩtwa rĩ nĩ gwekire atĩa
hari handu hangi hetagwa ngawe yumiririe riu ndimoragia mwakirikiria kwiyumiriria mutigitige gwitagwo mwakiyumirie hindi yo gwakiririo riu ni gwekiria atia riu ni gwokiraga tuge atiriri thiini wa maundu maya ma thoko riu na andu na mathina maria mari na muri tuge ni undu wina kiha muno. But on the other hand, tuge atiri plan ici tutabururi cikorwo cihana atu tondu plan nacio iria twi nacio cia maundu o mothe maria tureka ri urakora ti plan ici cirateithia mundu tondu ukona riu ukoni toguo roiga riu ukoni ta haria kibirigwi ri haria kiria ri ni hakirwo thoko tondu andu marugamaga barabara muno no riu ri okorwo ni guku ri odiani ri ni makirwo thoko no ni twagire kumenyaga atiriri barabara ri nirehagio kuria na andu acio kiratuma moke na guku barabara-ini ri tondu kuri na andu marakihitukira tondu ko guti na andu marakihitukira ri magakigura indo ri ndungigika atia tukona yo ni economic empowerment imwe no nayo ri ni kuna plan ni yagirire oko ni thoko yako ri andu amena ngari angikonio maratuma maundu macio mahanike mena barabara ri thoko yako ri ni gwako barabara kangi gakota gutonyia andu ki thoko-ini no igwa riu ona kaba thoko igiako ha gatagati ri hagiako barabara hagikonio ratuma andu makigure igikirwo bampu nyingi na andu makiri guku niguo andu acio ngari makahota gwika ate makahota kuingira na magure no anyita riu niguo nayo highway ri itigwe ri okay itigwe ri highway ona ni nyonete mikakati ingihuthire maybe thoko imwe ndanaingira ukarora muingirire wa thoko yo ni njega na intention ni njega ona nguhuthira kuria Kikuyu no wathie ri tuge wathie na ngari ugithie oko ni ku package ya thoko ni urarihio wakiona riu ndagithie haha ukirikia ku pack ukanjome hau ndigithie na guku nja barabara-ini kona riu ni hoto igati ona mathona tau oroko kuria gwitagwo ki guku headquarter ya Nyandarua Orokarau ri no ni mari na thina ucio muno uhoro ucio wa andu marenderia nja na aria angi meki methini hau ti maundu manene mangikwo tondu hau no uhoro wa andu wa kurumira watho ora wagirire no tukoiga atiriri otoguo agweta na aya agurire ni matige kurituhirio itaru mundu wa ngari ati tondu ni oka ambie kurihianga kuriha ngari ugicoka guka kugurora indo iria uthire kugura ngari ni ikirio macegera nigu kona wona mathina macio ndihota gu oko mundu oka gukigurana ni gugikuria itura ri na ni gukuria tauni yaku ri na no ri uri kuria thini ni aragata igoti ri niu nikio turiga uhoro wa this double taxation oginyono ukona ginyono cio urendi indo kuria arehe murigo wake na niguo arenda kwendia kuria thini niguo hota kurehe igoti murigo ucio naguo no ararihirio nja ni kanjo ate ngari ni ikiri atia riu maundu mamwe ni twagire guthi tukihagirira niguo environment yo ya biashara ri yagirire niguo okorwo ni tandu aru mekuria barabara riu makirwo uguo na mundu wina ngari yake na parking ri na ndarihio parking ri agokora ngari yoke ni akohota kuingira agure no ime na no kiona barabara ici ni highway ti kundu ungikiuga ati urenda guthi ati utige ngari anga guthuke naku tondu wi transit niguo ikatia ugicoka na guku Nairobi ri no enda kugura mboga icio waru icio na maundu maria mangi tubebe tu uraiga haria twendagio na tukorwo twega muno ni ndanaria mbembe icio ni ndetigite kuria mbembe ici cia gucinwo tondu ni ciandehagira homa muno no ndio ndarire akinjambe ri ndokiona ngiuhagi ndiuka ni tondu akarira karia kari ku miti uguraga kamu akinya viewpoint ukora tokicokera kangi ukicokera kangi na riu ngacoka ngamaka ni tondu wa nginya icio no president araririo horo wa kugo horo wa mititu na andu macoke mititu horo ucio kanjikira kihamu agiko karira kau ni ndaigua gakego ndari ya mbembe ri riu ni tunyingi tugucoka guthukia mititu na ni mundu no uria ni tugukona the right mundu no uria process tondu we akiri na idea ringi tuhutie horo ucio ya ni kwari ni abani tuhoro wigi andu guko makiharvest miti neretwo login no ru ni araugire ati miti no ikorwo igitemwo iria mikuru na ikahandwo nirona kwina uigiririkia angiko Muthoni ni akurenga miti yake amiteme na acoke hande ringi tukingira horo ucio riu ri utigane na walodiani tuhutitie tondu we ngatheti-ini citu na ndirona mande na cikorwo na maundu maingi ngatheti uhoro wa miti kuhanda ri it's very important na actually ona he my friend eraga tene ri ndaroraga Wangari wa Maathai ni haso rest in peace ndamuroraga ngari wone kige muthumburaga
those early days. But my master's I did women. I'm doing actually. I'm still a student, almost graduating. Okay. Women leadership and governance in Africa. Wow. That is what I'm doing. Na nidakinyire handu ngi-study horo wa Wangari wa Maathai. And we take a history ya tumia. Kuria tumite atumia. Because you come from fire. Yu mundu ta Wangari wa Maathai ri. Nidamurora ngari gwatiriri uyu niki kiramudikira. But today niguo nyonaga mutumia ucio ari wa bata muno thini wa bururi uyu tondu mutigane mutumia ucio tikana wiri ga guthi Karura forest uthiaga kuguka walk ukaiguaga wi kundu kungi haidio niguo mundu amenyaga bata wa miti wariga mutumia uyu ni wira ungi atakoragwo tiga wa kwariririo horo wa miti but if we go back to Wangari and follow what she used to do tugithie kuraihu muno ta bururi tondu namba miti ino ni tui benefits nyingi muno koguo ri ono horo cio ati wa gucetwa andu mititu kanaki it is not the right thing reke tuhande miti na ona tariu ni realize ginya kanitha gwitu anywhere we are going turathi tukahanda muti tondu it is something very important na miti no ne igatuma ginya riera ritu ricenjie to ni kwagire na riera ritari riega ni gutemanga miti ona ri budget twacio na kuhanda miti so we should go back to that style ya uhoro cio wa kuhanda miti na miti ne ya bata ugo marakiuga horo wa gutua you know nowadays tariu teneri miti yo yatinagio nigetha turuge na ngu na ungirora ona compare ngu kana makara na gathering you cannot compare even uhoro wa mirugire koguo ri no nego create miaka ya mawira according to the president na miti atemu ni hau no marona mawira guthondeka makara ngikoni post icio cia thitima na tukani twahimbirie the concrete post ndungithie guthukia aturageria kwagiria hau githukia haha ni turore long term yo horo ucio tugia atiriri ciana citu icio makarari kamego cina thiku cigana reke tuthondeke iganda iria ciekuo ciana citu citumwoko cia guthondeka indo ta icio uhoro wa miti ndire urokira na muno na uhoro wa employment ni marore iganda tariu I'm not very sure about kiganda giki gitu kia iratu giko uri murwe but you see iganda nicio in fact gutiri undu ungi mwega ta kurora maundu maria makwite mathi makiriukagio maiganda mohoro wa nguo maundu ta macio oko ni marenda gu create opportunities cia wira no indo cia guthukia environment ri ndigwiciria ni tuguthukia environment twagiririe mwena ati wa kuhe ciana citu wira asha haya environment yo togo mweshimwa roigari yes tucoka uha Wangari Maathai na research ore kana thesis ore kari ona Muthoni ugike tondu nake akirona karogona wa ukiheana na horo cio niguo kwimwega tuge atiriri environment yo togo Wangari wa Maathai ugire atiriri no iko very harsh kuri andu na present na hindi yo muraigo horo wa Raila ari thirikari-ini indo ni ciongagirirwo ri uririkane oko kwi mundu wa corona kahinda kanene agwathana bururi na ni ageririe kumanage kwathana uria kuhana ri mundu ucio gwita Uhuru tondu menye no gukwari na riwa riria inene muno tigaru hindi no ru kurakiura mbura niguo kwari na corona ni ahote gustabilize maundu mariku maundu macio tuge horo wa mititu ri ni mutitu uria wambitwo ndu mutitu andu abatara guthi kuhanda miti mutitu ni uri nature yaguo ya kuhota gwithondeka taguo no ngorona kuria gwitu icagi-ini kuria ng'amba iria twitaga ng'amba ri mundu ungiagira kuri mugwa kahinda ri no akoraga ni umerire mutitu na wathie na mbere no anyita riu kia gikorwo kina thina ri ni ithui human interference ya mutitu ucio no na taru hindi uraiga miti yo mikuru iko mutitu ni ya bata muno iriku tondu mutitu kiria wikaga ri watatebo yaguo ria koragwo ithondeketwo ri ihumbagirwo ni mahuti macio mutitu ucio na mahuti maria maragwa ri na miti ria irabutha ri ni ihotaga guthondeka watatebo nikiona nginya twakorwo na mathanji ithanji kuria kiria na hindi ya twacio eherithie ri ukona turui tuingi ri ni twahuire tungi tukiamba gutwita seasonal tungi tukiambia kiria tugitwikite ati tondu nitwaga kindu mai marahota kwihura gwikara ku koguo riu na hindi no oigwa Wangari wa Maathai akiuga uhoro wa shamba system itigana nao ni kindu kia bata muno tondu hindi ya wathi ku interfere na ecosystem yo ya mutitu riu no ambia guthukia maundu make
mothe uhoro wa kuga uhoro wa iganda cia guthondeka mbaũ na itanda na maundu maria mangĩ teknology nĩ yokire tondu na China cio indo icio igira na kũu ciina muhirega uhana wa mbaũ ndũ ti mĩtitũ mekaga atĩ nĩ gokire maundu ma guthondeka Hollywood na andũ nyamu ihana ũguo ona ithuĩ tugerie gũcenjia tuthie maundu-inĩ macio tugerie guthondeka indo icio na maundu maria mangĩ handũ ha guthondeka mũtitũ ningĩ nĩ gũkorwo na ningĩ ona tũngĩencourage rĩrĩ andũ mahande mĩtĩ commercial tora tuona gũkoneka kuzi na kũrĩa kũngĩ nĩ mahandaga mĩtĩ yakinya kahinda ĩkagethwo no kĩndũ kĩgiĩ mũtitũ tafadhali nĩ ngũhoya president itua rĩu arekire atĩ arĩke atĩ na tondu hingo ciothe tondu hĩndĩ ya kwana hingo maundu macio ma mĩtitũ hingũragwo yakira andũ magathũkia tondu mũndũ no ũrĩa na mwendo wake na maundu nyingĩ kahingwo tuyũria atĩrĩrĩ wamenya harĩ very tough measures ciekĩrĩtwo na wakorwo gĩka augĩtema mĩtĩ kinya kũrathwo arĩka kwarĩ na measures and especially indigenous no still mĩtĩ no ekire atĩa no yathũkirio ũndũ ũrĩa mwega ta mabũrũri marĩa ma advanced arĩa matũragia mĩtitũ na coverage ya Kenya nĩtũrakĩona thĩinĩ wa mĩaka ĩtandatũ ĩrahingĩtwo mũtitũ nĩ wambĩtie kũũkĩra mũno ona twatuĩka rĩu nĩ tũimprovete tũtiye kwenda gũcoka na thutha twagĩrĩire gũthiĩ tũkĩimprovaga mũno makĩria koguo mĩtitũ tafadhali andũ nĩ mahota ku understand na mathome ũhoro wa mũtitũ toguo Ngarĩ wa Maathai atwĩraga mahota ku understand mũtitũ ũrĩa operataga mũtitũ gwĩkũria mĩtĩ nyoni icio ona cigĩthiũrũrũka na mbegũ na kĩrĩa kĩngĩ ũngĩaka kũhutia mũtitũ ona ndũrabatara gũthiĩ kũhanda mĩtĩ no mĩaka 5 ũtuĩke mũtitũ na maũndũ macio meke atĩa na makorwo makĩrĩ mega. Haya, asanti. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ naguo nĩ ũhoro ũragĩkorirwo ũkĩhanĩka over the weekend inside Ruto plan to plow into Railers Nyanza Turf. Nĩ tuonire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akĩrĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay na kurakĩrĩ na cultural events kuo magĩgĩetha ũrĩa ũgũkorwo akĩiyũkia kana gũikarĩra gĩtĩ kĩa kingpin whether kingpin wao na gwakĩrĩkana nĩ kũrĩ mĩario ũrakorirwo akĩaria ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano na marakiuga nĩ gũgũkorwo na sabasaba protest acio nĩ maũndũ ndĩrenda twambe tũhutie ũndũ ũngĩ naguo tũgakĩona president nĩ aratanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ mwena ũcio wa Homa Bay gũkũngũĩra kana Thanksgiving ceremony ya Interior Principal Secretary ũgwĩtwo Dr. Raymond Omolo na arabangĩte gũkĩmĩthiĩ tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ no ũrakĩona nĩ arakorirwo agĩkanja icera rĩu na ndakorwo rĩkĩpostpone kinyagia tarĩki 15 one week after na ngathĩti gakiuga kwa ya gũkorwo nĩ Raila arathire araujuga rakiujuga arathũkia mbere ya ũyũ atagĩthiĩte macio nĩmo maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo Lydia ũhoro wĩgiĩ sabasaba protest sabasaba rĩ tũramũhe thigũkũ mũthenya ũcio tondũ tũtingĩgĩkira tũgona na gĩthũri bũrũri ũyũ rĩ nĩ wa andũ nĩ wa Wanjikũ ũngĩrora andũ arĩa me leadership-inĩ rĩ na andũ arĩa matarĩ leadership-inĩ rĩ Wanjikũ nĩ waingĩ Kenya twĩna milioni cia andũ na haha rĩ arĩa maratũtongoria rĩ ona ndigũcemaniĩte ngiri ĩmwe kana magana you see no nginya tũthikĩrĩrie ground na ta rĩu rĩ kũhĩtũkia kwa bill 10 rĩ we are sure 75% ya andũ a Kenya nĩ mararegire bill ĩno na nĩkĩo ũronire mũteti toyũ wa gũkũ gwitũ Madam Wambugu na nĩ aratũkenirie mũno Kiambu in fact she is a star in Kiambu right now tondũ ararũgamire arathire akĩũria ground murenda atĩa murauga atĩa ground ĩkĩmwĩra bill ĩyo tũtikũmĩenda thaa ici koguo na wa Mucomba athiĩ kũrĩa mbunge-rĩ athire akĩmera andũ akwa mauga kĩ rĩu rĩ atongoria arĩa twĩ nao rĩ nĩ tũrenda kũhana ta tũgũcoka hĩndĩ ĩrĩa andũ meragwo mũkũrora na gũkũ mũkarora mũgabũcwo nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ arĩa leadership-inĩ na hau tũtirenda gũkinya hau na mũthuri ũyũ gwĩtagwo Raila o rĩu arĩ ona hinya rĩ reke tũbuate sabasaba ĩyo rĩ nĩ ya kũrĩra maũndũ ta maya tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra president atuĩke atĩ nũ ũrĩa auriugaga ũrĩa kũrathiĩ ũgĩatha andũ ũthiaga nĩ maugire kwĩna participation mũgathiaga ground ũkoria andũ atĩrĩrĩ
murenda atia nao andu makauga tondu andu ri nio marasafa niguo itanga ici ci hau leadership ni ona mundu arutwo ngiri icio 2 kana kiri is not their problem no Wanjiku ni aroria kiuria ni ndutu ona no nyende gugiakirwo nyumba teo but uguo ndirerirwo nima na tungi trust atia president uri arauga ati ni gwika uguo so ni uri ngiuga saba twikuo na niä kwanza ngoragwo ndä umwe wa gukorwo district-inä nä nyumagira ta rä u gå ngä kwo Mount Kenya Kiambu Murang'a ngoragwo ndä hau tondå kå u nä kuo ndågamä na nä nyonaga bata wa gutetera Wanjiku Wanjiku ndarä handå akaiguĩka mugambo atona ta andå taya a opposition magåthiä meke atia na ndä rakwä ra ä no ndä gå korwo ä na ithako tondå ä no ä gå kwo nginya nä aruti a wä ra aria marahinyiririka ni Friday saba ni Friday niguo ndiuga atiriri saba eno na ndigukorwo ati maandamano mucio mugaga ati ni mababa naki is the whole Kenya andu aria othe matarakenio ni leadership ya andu aya ri they will come out na gutire hindi gungituika ati ni uri wathani uria ino amenya he hindi utangiagwetire ritwa ria mundu tene ndukira waga tene hanini hau irikanaga ritiagwetagwo ndungiagwetire ndungiaugire undu kae turenda gucokia hau number 1 riu haria Kenya ikinyite gutire hindi mundu agitucokia haria twaumire no na ni twi rights itu na Kenya na Kenya matikoro mari akigu ni mo rights ciao na ni ugetikia na saba atiriri Kenyans ni mo ni mo rights ciao tene marauga maandamano ni maraira riu ma saba ni makona tiraira kana na group yake ni Kenyans othe tondu ona ngwira Kenya tukaumira nigetha tu mugambo witu wike atia uiguika no na mori macipitwo atia maandamano maya riu tondu hau niho hakirehaga thina ni voice ire ndaiguike na ndireciria andu makiandamana makona mugambo umwe uiguike marongoreirie ki na magatabanio riu atia maya maandamano matuike effective you see ndiria wonaga gukikorwo kwina haro you see thirikari ri ni yagirirwo ni guthikiriria thauti ya Mukenya yes na thauti ya Mukenya riria ndoka kuruta thauti yakwa ri ndu ndiroka na banga ndiroka njuge atiriri hi uhoro cio wa taxi ri tondu ni murathire gucaina haria ndinetikira ndacokeria ngatho muno mundu gwitwo Mtata mheshimiwa tondu nake ucio ni akoragwo muno na Wanjiku ni mundu uthikagiriria ground na akaigua uria kurauga kugo maandamano maya ni ithuothe tumire tuga mugambo witu na thirikari ni yagireirwo ni right ya mundu kumira kuga mugambo wake na thirikari ikeka atia ikamukabira kana the protection igakorwo from the government na thigari ici itige kuhutherwo uru wikiria andu tia gas na kena tia andu tau wahota kuona ugikirio tia gas na wi ngari ukarigwo tia gas uraikirio ni undu wake nie njoya atiriri turaumira number 1 tondu he maundu maria mothe Raila Odinga arĩtie uhoro wamo maundu macio maindo kuongerereka bei maundu macio magutwika atio mwakiro uguo mugeciria petrol ikinye mbeca cigana ona igakinya na Wanjiku no orasafa aya ona matumira ngari icio nene ri ni mbeca cia thirikari iratumika no ni ria ndekira maguta haria ona harakinya handu mundu akaigua nginya ndukuhota kuma mucie tondu rauma mucie utumire ngiri iyo nduramenya haria uguthi kumiona ringi you understand kuguo ri saba ni kawaida ni kumbira na ku raise our voices na kwira thirikari na thirikari ni yagirirwo gutu protect demere haha ni magirwo gutu protect na ni magirwo tondu wahota gwiciria atiriri ati andu aya manda gutikiokaga kamundu kamwe twi mitugo miuru no andu aria ni gwatumwo matumagwo na ingi makoragwo nginya matumitwo niyo thirikari nigetha magathuke ndo igwire nginya muheshimiwa Sonko akiuga tunawatumanga wana wasijui wanafanya nini gari wanachomaga ndaugire uguo koguo ri ni gu counter menda kurehe bica ya atiriri maandamano ri ni maundu moru no reke ngwire ona andu a biashara guku kiria nyama kimanako ukamona maandamano macio tondu no nginya meyarie ndungihota kugira kindu dola niguo ya bati ni wega dola kuigwa ni bia cigana euro yenyewe 158 siridi athite bengi ndiramaka so no nginya tu voice out na no nginya bururi uyu ri maundu mathondekwo andu ni matige kwihura githuri matuage ati ni tuoire thirikari ni time no magurithio haya kama na ku Paris no ati mheshimiwa Ribi arauga thirikari ri emahe ugiteri
no nä thirikari ĩno ĩrathiĩ gũthombothwo saba rĩu ngona balance nĩ hau rĩngĩ tũngĩmĩiganania atĩa nĩma demonstration nĩ rightful na nĩ constitution o hau wagweta yes katiba ga Kenya rĩ ũngĩkarora ka-design ĩtũ rĩ a-design ako rĩ nĩ mamenyete maũndũ maingĩ mũno na nĩ andũ mahĩtũkĩire kũndũ kũingĩ mũno na maũritũ maingĩ mũno tondũ nĩ ũkũririkana harĩa twakiumĩte preamble ĩkoiga atĩrĩrĩ the constitution hinya wothe rĩ ũrĩ na andũ na mĩkĩre yao ya maũndũ ĩrĩ chapter 1 ĩrĩ chapter 2 rĩ ĩkoiga the republic no andũ acio twĩ nao na maũndũ marĩa mangĩ ĩgathiĩ thiĩte ũguo gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ citizens a bũrũri wa Kenya no igua rĩu we na maũndũ marĩa wĩkaga na ũrĩa gũthiĩte ndĩrenda gũkinya hau ha the bill of rights nĩyo ya kana na bill of rights ya katiba rĩ ũngĩmĩrora ũrĩa ĩdisainĩtwo rĩ no nyamũ ĩrĩa nene mũno nĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno maũndũ marĩa mangĩ ũkoraga tũndũ twĩrĩ tũtatũ tũkahutio tũgatarĩrio hau but the bill of rights ĩthiaga hakuhĩ ĩgakinya page cigana o page igĩrĩ tondũ hau noho mũndũ umagĩra ũrĩa wagĩrĩire ũragĩrĩire gũikara ta mũndũ ũragĩrĩire gwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgacoka tũima hau rĩ tũgagĩũka maũndũ mangĩ mahau ũhoro wa registration rĩ ĩgoka na kũrĩa thutha presidency rĩ ĩrĩ thutha wa registration no igua rĩu tondũ rĩu rĩ no nginya kwambe gũgĩkorwo na mbunge nĩguo mahote gũthura atongoria na maũndũ marĩa mangĩ kĩrĩa gĩatũma ngwete ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ũngĩrora ũrĩa bũrũri witũ tũikaraga rĩ na ũrĩa tũkoragwo tũgĩtindĩka maũndũ maitũ rĩ tũrehaga presidency tarĩ o kĩndũ kĩa mbere tarĩ o yagĩire nginya gũtwĩraga ũrĩa twagĩire gwĩkaga atĩ yagĩire gũtũhĩtũkagia ta mawatho macio ndĩigua mũkĩgweta haha andũ maregire we ũraiga 75% na nĩ 90 maregire na acio metĩkagĩra nĩ arĩa mateithĩkaga na thirikari na tũtenda na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũronire nginya haha ona nĩ ngathĩti-inĩ nguonaga mũkĩhutahutia hau nyamũ ici cia IPP ici cia Kenya Power no nĩ makiuga minister erĩ ni arĩa mara benefit na nyamũ icio cia kũstambia thitima na ma PS ũkona andũ acio kũgwetaga rĩ no marethondeka kũrĩa thirikari-inĩ na tondũ maraneganaga kuga atĩ mbũnyenye na kĩrĩa rĩ acio tondũ nyamũ icio cia iraneo wĩra no thirikari ĩno rĩkuo rĩ nĩ arĩa manene yarĩ kuo rĩu tuge atĩrĩrĩ warora katiba ũrĩa gokĩte na gagatwarithia maũndũ rĩ ũkona mwananchi rĩ no hagĩrĩirwo gũkorwo voice yake harĩa mbere no voice ya mwananchi rĩ ĩragũthwo o mũthenya ora wathi kumĩra rĩ akagũthwo no niĩ rĩu nginya mũndũ ta gathani wa Mũcomba na harĩa arĩ akĩgeithĩke tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno ona ndathiũrũka kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndĩrarĩ Nyĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũraigua nĩ atuĩkĩte njamba mũno na ngandenge yarĩ ho wetagwo Kĩũnjũrĩ ndimenyaga kũrĩa yathire nĩ ndakĩiguire nĩ yakĩregire kũgũtha ngundi ya Ndai no tũtikĩmĩiguaga mũno we nawe Kĩũnjũrĩ umĩre ndĩnjiguaga kũrĩa magũthaga ngundi cia nda kũrĩa mbunge-inĩ na kũrĩa kũngĩ no Kĩũnjũrĩ nĩ akĩregire na tondũ he kabuku athiaga nako gathimwo aikĩtie mũhuko ndũĩ nĩ arĩ thimũ nyingĩ mũno nake nĩ akĩrehe gĩtendawiri gĩkĩ gĩakĩrĩa tuge atĩrĩrĩ mwananchi nĩ athikĩrĩrio na maũndũ marĩa aroiga na magatuĩka ma gwĩkwo hĩndĩ ya tũrĩkinya that level atĩ mwananchi aria gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka nginya maũndũ macio aria mekĩke na maũndũ maya namo mangĩkinya atĩa ko nĩ mũmbunge wakwa kũrĩa Ndĩndĩ Nyoro na nĩwe mũndũ wa mũstari wa mbere kuga tuongererwo mathirĩ maya tondũ nĩ warakĩrĩ kũrĩa kwa budget oka kũrĩa gwitũ Kĩharũ tũkamwĩra mũratongeire maguta na nĩ ũkuona icio ya maguta no ĩrĩ ona thĩna na harĩa ũkĩũrio na niĩ ndĩrenda kwĩũria ndĩũria atĩrĩ tondũ igoti nĩ ĩrarũgamirie rĩ na nĩ marongereire maguta rĩ tondũ nĩ magũcoka macokie no mũrĩ mbeca ici marogota nĩ magũtũcokeria na gũtuĩkĩrĩria ngari maguta tondũ nĩ ũhoro ũcio wa kwaga kũrũmĩrĩra mawatho rĩu ona wamathikĩria makuga atĩrĩrĩ matiracabĩtwo no hĩndĩ ya BBI rĩ
maundu matwarwo igoti-ini makaiga mwitikanie na ki no igoti rioigire no na gwakinya hindi yao ri matienda gwitikania na igoti rioigire riu tukoiga atiriri mwananchi ona mubunge waku oka kure murene watuma maisha meke atia mathi na mbere aoka kwanyu Kiambu mure maisha ni uratũritũhe maka kũrĩa bunge rĩ maiga nĩ kũingatwo tũraingatwo nĩ andũ aitũ nĩ tũcenjerukia tũthiĩ Kiambu Mheshimiwa Lydia warĩkĩte kano-inĩ na kũrĩ ũrĩa marĩa wakĩonire na rĩngĩ kũrĩ ũrĩa wendaga Kiambu ĩkorwo ĩgĩcĩpwo na ndiũkĩũĩ kana nĩ mũkinyanĩirie hau thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa wĩkuo ona thĩinĩ ũrĩa wĩkuo rĩ ona ndiũĩ kana Kiambu nĩ ĩrĩ akĩko ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩra tondu thina ũrĩa aramenda ũkaigua ũhoro wa CEC matirĩ mamenya nĩ atĩa Kiambu reke ngwĩre okorwo gwĩ kũndũ kwarũgamire nĩ Kiambu na Kiambu gũtũrĩte o haro koguo na maũndũ marĩa twerĩirwo Kiambu gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ wambĩrĩirio mũndũ wĩtwo Mheshimiwa wa Matagi nĩndĩmwĩhete gĩtĩo mũno na rĩrĩa arĩ senator nĩndecirĩtie he is a great man no ndiũĩ nĩkĩ kĩramũhĩngĩca tondũ maũndũ make ũhoro wa Kiambu ona gũtirĩ ũndũ tũngiuga tũtingiuga atĩ harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere okorwo nĩ mathibitarĩ nĩmahanire ta matiganĩrio okorwo nĩ ũhoro wa mabarabara tũtigũkiuga harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere no to Kiambu ngwĩciria nĩ kinya mbeca gũcererwo cio ũthii wa na mbere thĩinĩ wa counties hau tũngiuga atĩ no hagĩkorwo nĩ ũguo no ta rĩu rĩ mangĩkorwo makĩiguithania haha kana akorwo nĩ athondekete cabinet yake wega rĩ nĩwe okorwo nĩ wetereri wa mbeca nĩ tũkũ understand no rĩu thĩna rĩ ũrĩ o harĩa leadership-inĩ gũtirĩ maũndũ marĩa ũndũ matirĩ maraikara wega ũndũ atĩ ũngĩhota atĩ ona okorwo nĩ mbia mwetereire atĩ no kũ-implement mũkũruta no wĩra mũkũruta na niĩ ona mũndũ ũrĩa ndĩrona mũno ingiuga atĩ nĩ ageretie rĩ nĩ wa mũcoba tondũ ũrĩa areka rĩ nĩ arageria gũtetera andũ ake na ndĩronire nginya mũnene arakĩrĩ kũu ĩ ona gũtuĩka ndagĩkenetio nĩwe mũno ĩ nĩ arakĩrĩ kũu na maũndũ ma iria warora okorwo nĩ ũhoro wa iria maũndũ marĩa othe okorwo nĩ kahũa harĩa ũrĩa agatigĩire mũndũ wĩtwo Uhuru tiho karĩ rĩu ona andũ matirarĩhwo kana ũkaigua mbeca iria irakinya ona ti nuthu ya mbeca iria maheagwo koguo ndingiuga atĩ Kiambu harĩ ũndũ hatirĩ ũndũ mwega ũngĩtuĩka ũrathiĩ na mbere noguo nĩ tũgũgĩeterera makĩheo mbeca irio tondũ ngwĩciria matingĩkĩaga kĩndũ mahetwo mangĩkorwo marutĩte wĩra so far but ngwĩciria ndiĩ kana nĩ bũrũri wothe but with Kiambu ngwĩciria twĩna thĩna mũingĩ mũno na ndiũĩ nũ ũgatũruta thĩna-inĩ ũcio tondũ ũru wa Kiambu ũteti nĩguo ũtarĩ wathira okorwo nĩ wathiĩ mitandao-inĩ ũrona blogger ciothe irahũra wa Matagi you understand yani nĩ ta kũragerio kũ destabilize government ya wa Matagi ndira understand ũrĩa kũrathiĩ but ndingiuga atĩ he ũndũ Kiambu atĩ tũngĩrahĩra tuge atĩ maũndũ marĩa meranĩirwo no tutafanya mama mboga boda na whatever okorwo nĩ ũrona nĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ũrakora tarĩu nĩ hĩndĩ ndarĩ hau Kiambu thibitarĩ ũgakora people are lining up anga NHIF nĩ irehire thĩna anga nĩ gũthire yani tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na nĩguo Matagi nĩ arakĩte mũno na ũhoro ũcio wa kũhe andũ NHIF no rĩu akĩheo NHIF ĩyo na wathiĩ kũrathiĩ there is a lot of problem. Kwĩna senator na nĩ kũrĩ na women rep o marũgamĩire ha nĩ tũkũmenya na mũndũ atĩ nĩ gũkĩmũhũra tondũ ndakĩrũgamĩte women rep no ndonire akĩhe andũ mĩgate ngakĩũria you see ona wandehera mũgate ũmũthĩ nĩ ndarĩa rũciũ ngarĩa tu na thĩna ũrĩa wĩho ingiuga leadership ĩno twĩnayo rĩ leadership ĩno ĩrathiĩ na ũrĩa mũnene arauga munene auga manĩmĩrĩra othe makainamĩrĩ koguo voices ciao andũ acio matirĩ na voices mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Karũngũ Athang'wa he was a very nĩ tuonaga ũtongoria wake na njĩra nene mũno yona ndĩ wa Azimio nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrona kona leader ũyũ rĩ I think ako sawa no ndĩrakwĩra rĩu wĩra ũrĩa mararuta no gũcibu president wao president atafanya mahanire tarĩ kwaya maingĩrire
ona kwa ore muigira mukerwo ina iroro mukaina uguo that is what is happening and especially ona nati yake ne yake muhuro na mundu gwito mweshimio wa muratha you would not say what she's doing tondu ona ndu mauragia women ile wepu itwathire ko and on the other hand ngikenaga toni agisupportaga boy child no ugirora wira wa women rape. It's not about boy child. Na nikio ndirakwira uhoro ucio tariu ndono ni njikite uhoro wa leadership ya atumia. Oh yes. When atumia monekaga ni thauti cithiaga iguru muno ta atumia me iguru muno no ungirora nginya iteini ri ni ukuria raiza rume mari iguru na kuraihu muno na nikio na tufaitagira icio matu third gender nona riu ri nie ni ndatwika mutumia mutongoria wa Kiambu na ni women rep niguo number 1 ndaheo gitege kinigetha kiongongerere andu aingi bunge number 2 nigetha ndore maundu ma tumia ore marathi na mbere then I keep singing about boy child ugakorwo brand yaku yani wako ko ni gukikorwo gitege gwetetera boy child na you know I respect boys and I muteteri wa boy child na muteteri wa boy child ye haha na ni kuga atiriri even me nigenaga na ni tuya ati leadership ona ya mishia jagiriria na men. Oh, yes. It is not a problem. But mutumia witu daramenya ati atumia tutire turakinya ha rire tugakinya handu igwa atiriri 50% a women mathuretwo gutari ito ici cia nomination kana ici cia kuongererwo ri hindio ni kuo kamenya bururi ri uhoro wa atumia no akinya ni but still ungika history ya atumia we are still very far na riu ri mutumia toyo athurwo wa atumia tondu giti kiu muno ona maundu macio girl child ni okiagirirwo kurongoreria muno but we thio gatukania mother boy child agiarugamite kia boy child nigetha support ke kuguo na atumia itu na kuria maundu nginya mabara cia micii na kina no micii uria kiri na thina ri matire na mundu uramarorera so it is a problem wa muratha is a good leader but she is in the wrong position tondu ni agirirwo gukorwo akirora horo wa atumia na mutikahenio my brother ni joy we munene wa boy child but let me tell you women are still very far wende tutangiathire nginya ku vote wende nginya utangegire gataitu kandikitwo ritwa haria mutumia kwi hindi ona utangiahiro mushara utangiahingurire account muthuri waku atekirite kidore hau we are still very far kana kurekererio uke waririe muingi uguo one uguo turaria tari uri waigagira siasa ri tau nie ndaturite njoy atumia siasa ni ago imikora ni you know they were branded so many things nie ne guhoya ngai arume because I know a family erida ni mundu rume that one ona ngai ne wete ginya kirikaniro ini but even these women na my brother ne ko support yo hari uria tu supportaga tari ndoraga andu aingi maugaga atiriri tigane mami witu and I'm sure ona keugaga tigane mami witu tutingiathomire tigane mami witu tutingiakire atia tikuga ati baba ari muru but why does it come tigane mami witu mwana aga karamu ndathi akwira baba o directly mami ndire karamu na ni nyina ona ndaumaga hau ndathiaga wira nigetha nake nyina gathi akera ehe mwana ndari karamu cukuru hana ona koguo ri agikorwo fio otake at this age ne kuga tigane maitu ri taru nie ri tigane maitu wa ngari let me tell you my mother brought us up todo we were I mean I'm from a polygamous family so even my dad digialia muno horo wake todo dimui but when you empower a woman you have empowered the whole country or the whole world ko wore ige wajuri horo wa women rep ni no ndemwire hararia nona ni undu we ngoro-ini no tathire nginya cukuru Muthoni yes nigetha thome horo wa leadership ya atumia congratulations na let me tell you it is so punishing na reke gwire ona kiria ndiwendera wa mushomba you know me I've done my masters she's doing her PhD in the same in the same program ikoragwo University of Nairobi and let me tell you nikioro na wa mushomba atwikite mutumia ungi riria wa mushomba athurirwo ri we had so much negativity about her nie ngiomwe wao tondu ndakire opponent wake abete akagia horo wa mishara no we stabilize na kari atiriri ni aragia ma
oko ni maraheo besha kiorori wa mucobano wa mbere kuga ni turaheo ki do you think she was talking out of not knowing hindi no tumuone ta atarikire no tha icire ni ndiretikire wa mucoba na arugamite against his own president kiama kiria arugamire nakio hau niho turenda atumia makinye kanjira twina atumia 10 mahana uguo ri bururi uyu ni gucoka na thutha thengio muno Faris kiria kikandura muno ni tondu uhoro wa warding ta ici ri wakora hari atumia mathomete mundu ahuthira the right procedure kamenya muingi uria kiria kiramagia ugathomera ugatenga mbeca ciaku ugathi ugathomera nigetha ciambatane na uria urenda gwikira muingi no hagoka tondu Muthoni wageire ia tamenyaga gutathiaga kero ni wa mathire kura nyingi ngaguikariria hau tobe tucoke haria ha county haria tukwambiriria yes abe tugi atiriri katiba especially tukahitukia 2010 ri andu merago counties cioka ri county ri heago bilioni 1 na andu makona ci mbeca nyingi muno na andu makorate ta bilioni icio ciukite 47 matura ri no ni igukuria matura muno na gwetagwo ri bilioni ino imwe gwetagwo ri bilioni 1 no kukuringana na uria magoti magiukire makiganio ni CRC ri sigikiheo mbeca nyingaingi na ingi sigiona gutie kiheo bilioni 1 sigeo makiria no ni hakona option ya constitution ya kuga atiriri county ni rarogota mbeca ciacio na hau ni turagira muno tondu na hindi aturiga county itiraheo mbeca na maundu maria mangiri ona no thirikari ona no marogotaga ki na icio ciao ri matiendaga makiurio ciuria muno ona hindi akurorio ciuria nyingi nginya ni mwana inchi ri matucokagio hari ha thirikari no mbeca iria mararogota ri ni nyingi muno na iringi makarogota na njia itagirire na ikarekererio muno igeka atia tukuiga atiriri nyingi ni aheto period magire gukorwo makirugamira nginya ukona still mari okundu kuraihu muno tondu nao mihuthire yao ya bia ri ona ikihana guku iguru ona ringi ona ni miuru muno uria makihuthira bia kure urona mundu ni PA umwe itakwenda kugweta handu ndirari akite mukao wa million 25 na kahinda kau maringiria wabici ukona riu trade ngithie hana uguo ri na ucio ni PA ri yes ma minister ma county mari okuna andu ari angiri ukuna rugano twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbi ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara ino ni tabarira ya ikumbi ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema nani ngikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Hihi niwe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Uguo ni ona mangioka no ndimatemange ona thirikari